Ananda text moire tu hau WhatsApp. Oguo birthday ngĩmwĩra Happy Mother's Day. Anjokeirie atĩa? Atĩ YouTube. Nĩ bebe ĩrĩkũ odd wanathiĩ nayo in terms of religion, like wahana gũkorwo nginya nĩ rwa push na kawa gĩthomo. Tiga rĩu wa gĩthomo nginya nĩ thiĩte twarĩ hakuhĩ kũingĩrio kũrĩa kwa ndubu. Kwa ndubu nĩkũ? Kũrĩa kũingĩrio ũguo atĩ ndaingĩrio ũguo atĩ ndabatithio maĩ-inĩ. Rithe? Ĩni. Nĩkĩ kwarĩ? Ũngĩ wekorire hau atĩ? Nĩ ikomote. Ũrĩa njugire nĩ ikomo. Ikomote nĩ nyanganya. Nĩtũgĩthiĩte event tũkarĩhwo nginya na keki. Gĩkandori. Tũngĩatuonire taũni ũguo. Na magita. So Ndemwa nathani wasanii aromenya ũrĩhirwo na keki. Tũgacagie kengũĩ. Mangĩmenya gũthirwo Black Forest harĩa. Ndemwa Ndeme. Story nĩ nyingĩ. Atĩ gũnjũragia ũhoro wa DJ. Wacha we. Una experience iko funda. Ya resident DJ. Resident DJ. Resident DJ nĩ wĩragwo ũgĩũka DJ ũngĩ. Tũgathake nyĩmbo iria njega. Shit. Nĩguo gũkoragwo. Na nĩwe kĩrĩa. Na nĩguo tũrĩte kũu gũkenetia andũ. Ĩno rĩho nĩ rĩrĩ. Nĩ atĩ arendo ejibambe space-inĩ yaku. Uwe nĩwe starring kumbe hĩndĩ ĩyo wetiwe starring. Nginya nĩmakũregaga rĩu. Rĩu tiga ũguo ngero. We kaa chini. Ũndũ bane wa wĩra ũyũ witũ nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ rĩrĩ. Ũkoraga nyĩmbo iria ũtũraga ũthakaga andũ matirũgamaga kũina. Noguo ka DJ ũngĩ. Habu wĩ hau. Mpaka mabeshte wako arigwo atĩrĩ we. Na no ngoma iria mwenyewe ũthaka ũkarigwo. Nginya ũyũ nĩaragũrĩrwo rĩu. Akĩgũthagwo noti. No we kwĩrorerwo ũguo. Ũramenya ndaigĩrĩra kanyamũ gaka haha tondũ ndaririkana. No rĩka kanyamũ gaka? Nĩ karĩkũ? Nĩ karĩ ha. Gatiroka hakiri-inĩ? Nĩguo ndageri kũririkana. Mĩaka nayo nĩ mĩthiangu. Nĩ mĩaka ĩratũma kana. Mĩaka nĩ mĩthiangu. Na gaka rĩ karĩa twatũmĩire harĩ movie ĩrĩa twashutire na kũrĩa gĩcaro. Ona kũrĩa kwa Mũnyũ. Ndakona ndakũririkana andũ aingĩ matiũĩ warĩ kĩrĩ-inĩ. Warĩ movie-inĩ nĩ ũndũ wa harĩa njamba ĩtagwo Gagu yathukĩtie na nyororo ĩkenda kũmunya ngingo. Eje unakumbuka ile scene ya amen ekaga nyororo ndona mũtwe. Macoka mũkanjĩra atĩ ndute sati atĩa. Ndute sati atĩa. Warĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrakora nĩ kũndũ kwarĩ nginya gwĩciria rĩa mũico network ya thĩ kũbarĩri. Nĩtiguo twakinya na nginya mistari. Kũu ndĩrakwĩra ũngĩruta mũtumia ndangĩũra. No re no ekũra gwaku. He kũrĩa ũgũthiĩ. Acoka kũ. Wonire mĩciĩ igana kũu we. Atĩrĩrĩ acha cheki. Unakumbuka ile song ya Professor J? Iria achana na Zari Mentari. Hey ngiho oyaga bebe gĩcagi akamĩtwara mtaa. Rĩu agathiĩ agakora koguo maica makoragwo gĩthemba gĩkĩ. Atĩ athi saruni hau nĩho anjirie kiburi. Ririkana ngome he kaũndũ ithiaga. Nĩ kiburi na gũcanũka bado. Koguo yes nĩ ekũra ndũkũge ndekũra. Egũthi kwene. Ũrĩa gwĩka nĩ atĩ kwao nĩkuo tegũcoka. Mena Feroz? I think. Yakora ni. Ni kusaidiaje?
Iho bibi ikagio ngari igithiaga ikio nja. No aramenya atia nyimbo icio no wa 2000. Nĩ wega kũragia maũndũ mangĩ tondũ wa rĩrĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo ndũngĩroria ndĩmu ũngĩroria nyang'anya ndĩraigua mũkiuga nyang'anya tondũ rĩu nĩguo mareto no AJ no arika rĩu no I think arĩa you hang out na sisi koguo agekora by default rĩu nyang'anya nayo ĩtagwo na Gĩkũyũ ikomote ĩtagwo ikomote atĩ ikomote nĩ ifurumbanya na Gĩkũyũ na Gĩkũyũ rĩu furumbanya mafurumba nĩ origin ihana gũkorwo kuma Gĩkũyũ no though ĩyo Sheng but nili observe nikaona Sheng most Gĩkũyũ gĩtiagaga harĩ gũthondeka kiugo gĩa Sheng ciugo nyingĩ no ifurumbanya nĩ ingĩrora na view yakwa ya Gĩkũyũ rĩ tugaga ũcio ena iburi koguo no riume nĩ ambĩte oĩ iburi na ifurumbanya ona nĩ iratwara kĩrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ okay ũrwageria gũtũmĩra kiugo gĩa kuwe mwenyewe kuma thĩinĩ waku ũgũtarĩrie mũndũ ũngĩ nĩgetha ndagacikanice as in ndũgũtũmĩra Sheng ĩrĩa yũĩkaine ũgũtũmĩra kiugo ũreciria ũyũ ũngĩ nĩegũcikanisha ũrĩa ũratũmĩra nĩreciria tondũ yakwa yanagũrũka ngana bro namwambia check pistons man mamia nĩ ndaraihũria nowe tu wacikire ona bado kwĩna rĩrĩ nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ mũchatagi nake message ũkandĩka ũkona ũyũ ndangĩnyita ndangĩnyita kaba ũtharie ũtũme rĩu emoji te bebe yanjĩrĩte yanjĩrire iza jana singekutext juu sikuwa na mafree man ingĩgacikanisha mafree hindo nĩ ma message like atakutext akisubscribe hizo mũndũ araruta ku time na mbeca cia gwĩka ũguo ona niĩ rĩrĩa mũico ndatextĩte wandigĩkora kwarĩrĩ ona ndatextĩte mũirĩtu hau ũguo WhatsApp oguo mbĩcite ngĩkĩmwĩra happy Mother's Day anjokeirie atĩa atĩ YouTube nĩkĩo ndagũra rĩu herĩ nĩ ũroraga message ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndigeka atĩa likewise andũ a YouTube na likewise nĩmekwendwo metherwo handũ ũrĩa etagwo atĩa etagwo nĩ Mobutu Sese Seko kana nũ wathia akokoya cicio njega cikia rori harĩ nĩ Idi Amin kaigwendaga kuga Kabira nikwadi ni Kabira gani Idi Amin amera amatwara 5 star kodwa agekĩra Sardingas kumbe Rusio acio likewise na YouTube nĩmekwendwo nao ona to YouTube ona to acio hena rĩu ha you na rĩu ũngĩ wandĩka T na O ĩyo ũngĩ ya mũico hatirĩ tũgũthoma YouTube hatirĩ you na T you na T na rĩu harĩ you na number 2 rĩu ndĩraiga ya T na O ndĩrĩ na double O uwe gũtukania takĩ karigwo uto weciria maguta ma kũruga metagwo uto sawa sawa gwake no ruũke no mia sawa nĩ maita merĩ he SAWA na he SOUR Rusio SUR ĩyo waigaga thutha amegagata ota maica makwa maica maku thaa ici nĩ kũgagata tondũ rĩu rĩ anyita 1000 wamebunjania 1000 Kenya shillings tabĩci yakwa yatwĩra atĩ yathiĩte kũhĩta na nyama
stories ya Wallace cause ya no. Atwathi kirafu. Ukona kairitu kega. Ukaiga gukono nginya ngari tani. Na ukaritani. No nduhuthagira ki? We wa SDA hindi yo. Ona SDA. No moririe kana mena soya. SDA ona matire ya ngina nyama ni agarageretie SDA maria soya. Nĩ nyama cia kĩrĩa, nĩ nyama cia kũhanda. Cia kũhana rĩu tondũ rĩu ũtuĩkaga atĩ ndwagĩrĩirwo gũthĩnja kĩ. Maita ndwagĩrĩirwo gũthĩnja nyamũ. Aya, nĩ gũthĩnja. Ndimenyaga no nĩ ta kĩndũ ta kĩu tondũ ngĩrĩ na arata akwa 7th day. No nĩ ta ndini nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkĩmaremaga. Maũndũ nĩ maritũhire. Nĩ mbembe ĩrĩkũ odd wanathiĩ nayo in terms of religion? Like, ũhana gũkorwo nginya nĩ rwa push na kawa gĩthomo. Tiga rĩu wa gĩthomo nginya nĩ thiĩte twarĩ hakuhĩ kũingĩrio kũrĩa kwa ndubu. Kwa ndubu nĩkũ? Kũrĩa kũingĩrio ũguo atĩ ndaingĩrio ũguo atĩ ndabatithio maĩ-inĩ. Rithe? Ĩni. Nĩkĩ kwarĩ? Wekorire hau atĩa? Nĩ ikomote. Ũrĩa njugire nĩ ikomo. Ikomote nĩ nyanganya. Piston. Umĩrĩra mothe nĩ manyanganya tondũ rĩu rĩ ndahona gwete by the way na ngagũra nginya gabuku gakwa. Awici ningekuona Wallace nĩ ahonokete. Agũrĩte nginya gabuku ga kwandĩka tũnũti ũguo. Na ndathire nginya Kesha. Rĩu kũrĩa ndathire ndikũgweta nĩ kanitha ĩrĩkũ. No nĩ tũkũ join the dots. Kũu kũhũragwo makobi. Waiguaga wĩ toro ũrĩa waiguaga mabati mbura. Nĩguo ndaigua na ndirĩ nda experience kĩndũ ta kĩu rĩngĩ. Na kanegene keho ta karĩa ka Mungu nibariki na Bwana wa mandevu. Ngĩcoka ngĩrwo rĩu. Nakumbuka hiyo shit. No nginya ũruge ngo. Niliamka asubuhi nimeforwardiwa message kaso. Bwana nibariki. I was like, hey bro, achana mimi. Na tigeti yani kwa jigo thioma. Acha. Ona katomo wa gĩthomo ti toru. Wallace, no mũtũrĩre nĩ funny. Acha story ya Wallace kwanza. Wallace hĩndĩ ĩrĩa twanjagia kũina nake rĩ, by the way tũtirĩ tũranjia video no visually. Ladies and gentlemen, wakĩrwo atĩa ngũcoka mwĩ thayũ. Yes, nĩ niĩ ũcio mũnyita ũgeni thĩinĩ wa Ndemwa Ndeme podcast. Harĩa twaragĩria cia ũrebeti na maũndũ marĩa maũrigicĩirie. Nĩ manjĩtaga wa kaba wa kairigo kana Flowflani. Yes, na ndĩ mũgaciko wa mbarĩ ya mũibo. Akaba nĩ mwĩyathi. Na mũthenya nĩ hunjagia cia ũrũmwe, wendani, gĩtĩo na makĩria kĩo tondũ nĩkĩo gĩtũhumbaga riri. Riri nĩguo thayũ. Yes. Rĩu mũthĩ tũtikĩrĩ na njamba. Njamba horeru. Ũyũ etagwo Gatiba kana Wallace. Etagwo Wallace kana yene chini. Iko chini bro. Haiwezi pita zaidi hapo. Sina ni capture. Alright. Guga twena Bwana Gatiba. Andũ aingĩ mamũkũĩ wĩta Wallace. Yeah. Na tukoretwo na for the longest time. Umse tumejuana like. Nĩ mĩaka mĩingĩ. 2023 hapo hivyo. 2013. Kuma we ndũgĩtare nginya hĩndĩ ya gwakoragwo na event cia rĩrĩ cietagwo Kiambu Iko Talent. Kiambu Iko Talent ilikuwa Arika Kiambu Iko Talent twathiĩte Rironi. Ndiĩ memory yakwa ĩkaga atĩa. Nĩ thiaga ndika nĩ mĩaka. Nĩ nginya handũ na kuu nyunjure thia gũtharũkĩte. No njikarire thĩ reboot like files. I think niko na files mob. But niko na photographic memory neza ona like details cia kwari muthenya ũrĩkũ na kwari mwaka ũrĩkũ rĩu icio nĩ ciaku. Nĩ kahinda tondũ nĩtũgĩthiagĩte to nginya nĩtũgĩthiĩte event tũkarĩhwo nginya na keki. Gĩka ndori. Kagũthwo keki. Nĩ ithuĩ mahĩtia marĩ maitũ. Tondũ yarĩ rĩrĩ. Yarĩ
Cake at a fair. Niguo yetagwo by the ntwa perform agi. No we wari muthenya mutukanira first of all tondu wa riri. Twari na sound check. Stage manager ari muguruki. Kithiake. Tondu ithuĩ gukorwo twi on stage ri. Atwira ne twa perform. Like twamwira twenda kumenya tura perform thaa cigana tondu schedule yanyu ni thukire. Atwira muge perform ire. Tumwira we, sio ilikuwa ni sound check bwana. Yani ajui time, I distinguish between time ya sound check na time ya performance. Ali mugo. Na bado twakiria bado ageni industry-ini iyo tutiari. Tutihoragia toinage. Na twira muthenya munene wa gusample keki. Yakwira ke ngwire. Yo na gakano ok ne tuthiagite. Gakano shout out to akina Dennis Poeta. Twekaga street poetry. Akora ne kahinda gahaguthie ne tuthiagite by the way. Toga kuomoka mwaka uyu ri. Asa tuikatirire. Gicagi nakio na kuo turi. Uthi gicagi kingi turacoka. Pirates of Caribbean. But story no gumigota tondu hari nie. Shout out to Paul. Hari. Hari mwana gathu turakwenda uke tuikare thi tu tugurira kamutu by the way nigetha. By the way like on a serious note. Twakoragwo skiza tulikuwa na umse ni na Paul twari mamundu maria serious. No rugaga carry the baby face of the band. Just in case what was happening. Flowflani ilikuwa na band yenye ilikuwa na consist of WALLAYCE na mse fulani anaitwa Paul. So WALLAYCE alikuwa anacheza bass, Paul alikuwa lead na rhythm. Na bado na bado ari no anegera to one to one. Mugenda kumuigua kaundu ekite ri ngoma ya Flowflani itago warekia washuka yanafanya hiyo verse dope joy. Yeah, ono ale baby face ya band. Bro alikuwa ni drika na alirea tulikuwa All Saints. Bro tuko All Saints ni church ito perform ngina kanitha mani. I call All Saints kule kwa kiuna. Weta hiyo church inaitwaje? Anankiuna. Wallahi. JCC kanere JCC. Yani. Jamaa alitap dem hapa mbele. Na ni hedi ya muona akampatia simu. Ekanama. Goro kanaba. Ndio ndari moru tithana ici. How to arona like the fuck is wrong with this nigga? Ana digeri. Alimpa na wakaiding. Ukimona bado. Noru athire kuhunjerio. Yeah, nafu hedi ari na makuhia. Aganda muthukitie tobo hedi yo. Ndio tutithingierekire. Raisi ni atukire indicted. Nita ngugetho gukiuga tigana kio. Tigana kio. Raisi ni kwanyitanire kidogo. Ai. Raisi mundu arokirio ni mathina riu. Ndio dia no. No, ndina message uri mukari na riu. Cia subscribe icio cia kiria message unlimited. Na hindi yo kwaja riu ndakuthura gathimu keho message cia kinya 25 akaihura riu ndakoragwo tonda chat na airetu makiria matano ri no nginyagia korirwo na kanoti buku nigetha ngandika nigetha umenye uri ukureply ndukari reply uri aki wacokie yene no wekoragwo coketie tondu riu ri tukanirio maundu kuma ni tumite haraihu na guthii ni turathie ana iratu ndina njeru oguo guthii ni turathie ki. I mean, the best compliment yari bro unaenda far wamwira no ni ukiguthie maguru kindigire na ari mabari manga yongia tuonire town yoguo na magita so mademo nadhani wasani anamenya uri hiro na ki tugacagie ke ngui mangemenya kuthirwo Black Forest yario Gobirwo Black Forest na veikuru na mai tondu kuria twari nginya kiakire handu ngia ona ti mai twaikuru kagina mata saeti guthukiriria gutie kwari na soda we gutiari na soda tari show yake again my memory
Ugicoka keki nicio ciarĩ variety nyingĩ acio maheanaga mako yarĩ exhibition ya keki koguo o gastore ingĩ nĩgakoragwo na 1 2 twaragwo ũhoro wa flavor rĩu niĩ na nĩwakĩmenya ndamenyerete vanilla na ti vanilla flavor igua hena caramel yatukana na strawberry nĩ rĩrĩtwo rĩngĩ ana nĩ kwarĩ nginya na cia aloe vera na jojoba amenyire hĩndĩ ona tũtiatindaga tũkĩũria we wekagĩrĩrwo ũngĩonire keki ahana buffet ona wĩkagĩrwo mũkimo wa njũgũ alafu ka stew bado asa mũkimo wa njahĩ alafu hena ga stew ka njahĩ bado hena mũkimo wa ngirini na nĩ thani ĩmwe rĩu ihana kitenge nona kitenge rĩu ũkongerwo meroni haho na icungwa rĩu soda rĩ ndiũ kana ikunĩkagwo na chapo ũguo ndiũ kana nĩgetha itikahore ũgacoka rĩu haha njegeke ũkagũthwo stone tondũ ĩkuĩka rĩ kamĩgũtha haho alafu tondũ nĩũgũthiĩte mũciari ndebanga raini koguo wĩna stone igĩrĩ ũguo na thani igĩrĩ nĩwamenyerera rwĩgĩ ũtikone kĩhĩndĩ kĩrĩa wanengerwo alafu wĩ mũhũtu rĩu ona kaba mũndũ angĩahanaga gĩbũbũ tondũ rĩu wĩna moko maingĩ mamwe mangĩakorwo ma kũrũma na hena mũndũ ũngĩ ũtangĩrigana tũmwĩtaga Sishawa tũgũthiĩ nake we tiga kũgweta Sishawa Kangasha tũgwĩtwo event nene mũno kũndũ gwĩtagwo Alchemist ĩndĩo show yarĩ ya Weibo culture ĩndĩo The Alchemist twakinya harĩ damn Sishawa nĩinaga wega biũ talent design ingine Sishawa kĩndũ kĩa mbere etirie twakinya nĩ buraithi rĩu amboire nĩ kũria stage manager okorwo na buraithi kuna pliers hapo mzee aliniangalia mararia nake aigua pliers adorire ũũ nitakũnjũria atĩrĩrĩ nani huyu ni nani umetuletea alirwo atĩ kena ngari hata gũthikũrũmia tamino yo nari kana show ya manga kona ndio nĩ atĩa gwathire ndonire arũgama akĩiga negita tuĩkire wakĩina akiuma agĩthiĩ I'm like fuck waigua ucani ndũrĩ itherũ rĩ no ndirikane nĩ twathire Rũirũ na Rũirũ Kiambu iko talent installation ya kerĩ nari ya kerĩ kana ya gatatũ tũgĩthiĩ nĩtũkĩwakilisha tulifanya shughuli tũgĩcoka rĩu gĩkĩagĩkorwo tuonire nĩtũhotire rĩu first of all nĩtwahotete nĩkũ twahotete twahotete mbere ndahotete ya mbere ndahota ya kerĩ rĩ ngĩdisqualify atĩ tondũ nĩndĩrahotete ya mbere na maugĩte mũndũ ũhotete ndaga perform no rĩu rĩ niĩ matianjĩrire tũgĩthiĩ ĩyo ya Rũirũ twathiĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ acamani nake agĩthiĩ kũruta AD tondũ nĩamenya rĩu no nginya tũrĩkĩtio kĩrĩa ya AD photocopy tũikarire na maratathi maitũ mũhuko lakini hii struggle imekuwa real but ina some struggle ya wasanii ina tũmaũndũ twega tũhapenĩte hena kamwe ũngĩgweta tondũ tũtingĩ tuga maũndũ marĩa odd mahapenĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ tũthakĩte ngemi but no before then nĩkora tũmĩaka ndĩrakora na tuo ndĩrakora ndio kana memory nayo ngũthiĩ gĩcarĩkaga I think no gũkorwo most of the times warĩhagwo na keki kana exposure he stage twekoraga tutangi expect gwĩkora if we were like the kawaida folks ama people who are not by the way right kwena kũndũ waingĩraga ũguo
andũ maroagirio nayo roko hetũkĩte tondũ roko hetũkĩte. Lakini nakumbuka tuki open up for Elani at the band. Ona yarĩ yake ĩyo ntwarĩhirwo mbeca. Ĩyo yarĩ nĩ cake fest. Harĩ cake at na cake fest. Cake fest nĩyo yarĩ na bidii. Na ĩrĩa ya National Theatre. Mũcari no nginya ogerere tũmaũndũ ta tũu tondũ rĩu rĩ. Ĩyo nĩ party, kendige kuga nĩ party ya maica no ndigwĩciria he mũcani ũtarĩ wa struggle ona ũrĩkũ. Yeah, I mean, no nginya struggle. Actually nĩgetha ona mwana ahote kwĩrũgamia rĩ. No nginya eke wa mũnduru maita maigana ũna. Na gũtirĩ hĩndĩ ugaga atĩrĩrĩ, maybe walking is not my shit. Atũrĩa kumaga. Egiagi na akarũgama. Nginya agetĩkia, nginya ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ no gwĩkaga atĩa. No nginya tũkona. Rĩu thaa icio tũtingĩringithania na hau twarĩ ta hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu rĩ. Tũkũrĩte. Maũndũ maingĩ nĩmatakĩte place. I think also other than monetary value, I think I think status wise. Although I think tani hakwa rĩ. Nyonaga ta ndũraga ndĩhĩtwo tondũ he mĩrango ĩkoragwo ĩhingũkĩte courtesy of maũndũ ndaneka. By the way, ona nĩ ũthiaga ofici fulani mũndũ akuona rĩ akaiga na ndũĩ wanjie na akuona msanii ni aje bro, kupoa mimi naitwa nini, napenda wira yako, panga ile ina hapo hivi ama leta staff yako na kushtua ana makoria ujumbe tokali horo wa usanii ni ta kwa ngiuga hĩndĩ mũthii ndũ athiaga ũguo gakua ngoro ngona nginya ũgakora nĩ macuria tangi tũte no kaiga ndũkana mĩthaka rĩngĩ wanekora ũgacoka ũgacemania na andũ ũkona aya kwanja hĩndĩ ĩrĩa watiga nĩguo andũ makoragwo na bata nawe kwanja rĩu andũ serious ahoro wĩragwo cheki how is your schedule on Friday afternoon niko na shughuli nini can we meet for coffee ndo now nikunu ku explain our structure nini ndio niguo reyura na mũndũ ũcio arakũria ũrĩhagwo atĩa how is your rate card ndakwĩra ti andũ aya itherwa kumwĩra anga ndĩna birthday nĩ performagira twana bethe ũrĩa perform birthday wana bishtengi yako aradi ku perform yale say who surprise yana na ma proposal with you marry me, so alikuwa a perform ma auga yes agethi kukuga yes and everything agone guthakirwo 1-2 na mse amekuwa kwa relationship ingine fucked up yani wale ni makoretwo like 3 days ago makoretwo marekania na mpoa wake na bado ni agone go focus no ria kuinira we go fuck these bitches man love is a scam man hello I want to go behind go convince ona tare ona tare guthirikio kire guthirikio really stuff ni na go tricky sometimes by the way gutiagaga ũguo ũgakora nginya rĩngĩ ona tohoro wa usanii ũguo rakiuga tarĩ gũthirĩkio hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhũtu biũ nĩguo wathiĩ gũcera kwena nĩguo wĩragwo no mũthĩ ũnyua cai to tũkũrugĩte tũnini nawe ũkauga atĩa niona ndako ndarĩa no mũhũnu guo ragwo hetũka tawarehwo nĩ nyene karathi mwanake twetaga atĩrĩrĩ sio kwa ubaya tondũ rĩu mwagĩthiĩ kwena mwacera mwakĩrwo mwakĩreherwo gacai akiuga ona mũgate ndekũrĩa kĩ ekũnyua akiuga nĩ ekũrĩte akiuga mimi sio kwa ubaya niĩ agĩthi kuga sa kumbe nĩ gwathĩnjĩtwo
Gĩatera hau. Rĩu inyuothe mũrĩ ageni mũtiĩ thaka. Mwanake no tũmoko etire atĩa? Nĩ kũhũna akoe mũhũnu kana nĩ kũrĩa atendete kũrĩa kwene kana? Aca ti harĩa wĩtuaga atĩ wĩ mũndũrũme. Atĩ ũrĩa tugaga niĩ ndingĩbanga raini niĩ ndĩ mũndũrũme. Niĩ ndikoragwo na thoni tondũ rĩu rĩ, tau niĩ ndĩcinia macara. Ndahota kuuga ũguo atĩ ndĩ mũndũrũme mũkore nguĩrĩire nyũmba nĩ ng'aragu. No nĩ kiunia bachelor nginya matukũ tũrĩ. Senior bachelor rĩu wĩkoraga rĩu rĩngĩ rĩu tugire ũhoro nĩ ifurumba nĩ ikomote. Gũkũ njakoraga kana thandĩ. Ti rĩmwe nyuĩte mũgate na maĩ ma ng'ombe tondũ kĩinũkire na mũgate. Kariko nĩ kahinge. Ũgakora no wĩbangire. Tabu rĩu thikũ ici tondũ nĩ iraiywo rĩu ũrakora ĩragũthwo kuburi. Rĩu ndĩngĩka atĩa. Rĩu njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ hang'o. Aca ndurie na kũu. Gũthiĩ gũkĩringaga kũrĩa ũikaraga. Aca. Rĩu ndũkĩgũraga kamũgate atĩ ũkaiga atĩ ũrataimithi kwa mũkũrũ atĩ nĩ thaa ithatũ ũguo matigũkorwo makomete. Thaa ithatũ ndũngĩdeal na mũkũrũ ona. Tiguo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũgate ndũkoragwo wĩ waku. Ũkoragwo wa gũcera kuo. Ũkĩona nĩ woka. Rĩu nĩgetha ũkore wĩrĩ, ũkorere ngima. Na tondũ wĩ mũndũ mũgima rĩu no nginya ũkĩte na ũyũ. Nawe ũkĩgũthwo kĩ? Rĩu wĩ haraihu ũguo wona kũrĩa ũguo arĩa me toro. Ndũrĩ na otherwise. Rĩu ũgĩcokia mũgate nduka. Na ndweterera rũcinĩ. Tau niĩ ndainũkaga ngeta mũkũrũ. Ndamenya harĩa rĩu ũrĩrĩ hu kona-inĩ. Bedroom yake. Kanjũria nĩkĩ? Kamenya nginya ndikũrĩte nginya mũthenya. Akanjĩra koma irio itirathama. Koma irio itirathama. Nĩ ũkarĩa kĩ? Nĩ ũkarĩa rũrũ. Mĩnyoo ĩgũĩtana wĩra-inĩ. Rĩu nĩkĩo ũcoke rĩu ũcoke rĩu ũgĩthiĩ kwene rĩu wĩke atĩa? Wĩrwo kana nĩ ũkũnyua cai. Kũnyua gacai tondũ rĩu rĩ tũtikũrugĩte irio kĩ? Tũirio tũingĩ. Mau nĩmo maica ma senior kĩ? No wega. Ma senior bachelor. Ĩtagwo learning experience. Rĩu na no nginya mũndũrũme agerere handũ ta hau. Ũndũ ndĩũragia na DJ especially ona ngũkorwo wĩ resident DJ. Kana metagwo atĩa? Na kila time lazima uue. Kana gũthiaga atĩa? Nĩkorwo na iyo the pressure ya mũthĩ no ngina rũciũ ningĩ gũtuĩka mũthĩ no ngina. Nĩgũkoragwo ũguo no rĩu rĩ. Na about recycling ya ngoma waikora. Ya playlist. Kĩndũ kĩa mbere ũmenye mũndũ mũirũ athiaga na trend. Nĩguo. Ta rĩu thaa ici kũrarĩ na t-shirt cia kĩ ciretwo 3D. Kũrarĩ tondũ citirĩ kuo. Nĩguo. Ma 3D zimeisha. Niliona Chris. Nĩguo. Koguo mũcemanagia handũ mũkona tarĩ ũhiki mũna kũrũgamĩrĩire tondũ ciothe nĩ mũhanĩkĩte atĩa tũthiaga na trend kĩrĩa gĩkuo. Wakora rĩu rĩ okorwo nĩ ta burukanga nĩwe arauga. Nĩguo. Koguo ũbocagwo ti kwenda ũrenda. No nginya ũrĩthaka. Nĩguo. Ira ũmũthĩ na rũciũ. No nginyagia wĩke atĩa? Na no ũthake arabu ũheo request. Kana story ya request mũmĩoyaga atĩa? Request ĩho no rĩu ũkoraga rĩrĩ kwĩ mũndũ requestaga rwĩmbo nginya ũtoĩ. Ndigũciria twĩna time as much. Yuma impromptu. Ana ndiuma bangire. Ile tu amepitia kwa stu. So ikabidi tu tumefanya mambo but either way reda kuga ni ngatho nĩ ũndũ wa it's been a while since tutuonanĩte. By the way Rĩu nĩ ũndũ wa kawĩra rĩu keho tũrekorire tũkĩanjia kũruta rĩu no nginya tũngĩa meet up
to work on that. Then the idea of like let's just sit and have the conversation. But this one goes itumeifanya juu ya Mr. Paul Gadhu. You are the very first person utapata hii link because we need to like hang out sisi wote, just vibe on a good times. Atakasi Ndemwa Ndeme podcast. Yes. Ule. Wewe ni muthaki wa nyimbo. Ni kariku kararia thaa ici karaugania. Kauga tiraria. Kau karathambirwo. Nĩ nyingĩ. Aya. Iria ciraiti. Umwena waku. No rĩu niĩ karĩa njugaga bande yakwa rĩu tigana nao rĩ. Hena kawĩmbo getagwo rĩu ndigĩteire nginya karĩko rĩu. Rwĩmbo rwa mea cikoragwo ciĩ nyingĩ mũtwe mũno. Nĩcio nĩ file off. Nĩ hĩndĩ ndĩrageria rĩu nĩ gũscan. Twetereire nĩguo rwĩmbo rũrĩa rwake rũramũkenia rita rĩrĩ. 3 decades later. A few strokes later. Ona tũtigũthiĩ na mbere kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ aitũ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kwĩrorera Ndemwa Ndeme podcast na nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa the new subscribers tũra notice mara come through. Also comments yenyu tũracibacĩrĩra tũkorwo tũgĩcithoma just to make sure we highlight our fans at least. Yes, muigue mũgĩfeel gũfeel nĩguo kũigua he kũhia na kũigua ĩyo nĩ yakũra ti ũndũ ũmwe. Kũhia na kũigua kũhia nĩ gũtũ gũfeel nĩ ndienda kuga nĩ ngoro tondũ ngoro niĩ nyonaga ta ĩhũraga thakame tu gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga. He kĩndũ kĩngĩ andũ mamistake na ngoro tinakupenda kwa roho yangu yote. Roho tena. It makes sense. Anyway, ngatho nyingĩ andũ aitũ. Subscribe, tell a friend, ambie beshte yake pia about Ndemwa Ndeme podcast. Haha nĩho hakujibamba wasee magaikara thĩ makaranĩria 1 2 1 2 until next time. Toodles, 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 and cut.